Yondo waitu mitiganite niyo maratuma ugashire uri uragashira kana nikio maundu maku marathie wega mundu ucio akambia ruturiko na mwitio nosha bugi itari na muriha ndiki bugi to ndingirira no nginya batare ucio koguo nawe no nginya ubatare mundu ucio ngi tugatuike wa kunyenyaga andu reke tuone mamwe maria tukuharire. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuku wa umuthi. Maafitha othe a borithi ceceni-ini ya borithi ya Kware mukuru kwa Njenga kuria mĩĩrĩ ya airĩtu ithiĩte na mbere na kurutwo Kware-ini ni mathamitio niguo kuhe kanya uthuthuria makiria. Mikono yao imejaa damu, hatuwezi kuongea na hao watu. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga na atongoria angĩ kũria President William Ruto abunje bunge na uthuthuria wa Kware uhanyũkio akiuga we ndegwĩkuruhania na mĩario o yothe maũndũ maya matakinyanĩirio. Nipate wafanyikazi watakao nisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi. President William Ruto kuga minister eria eguthura ni mekumuteithiriria gukinyaniria ciiraniro iria ereire a Kenya. Na thukuru wa Kerogoya Boys kuhingwo kwa ihinda ritoikaine thutha wa nyumba igiri cia gukomwo ni arutwo kuhia na indo ciothe cia arutwo kuhira ho. Origi mwirori mwendega kunyita ugeni na gitio kinene muno na ngacunga muherani undu wa gukorwo thauti yakwete gukinyira hau kabere na njira iria igwete. No karibu sana thiini wa mutamburuko wa mohoro njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ya ciiko ni wagaki wa Muthoni. Na tukiambire ni ati maafitha a borithi aria marari ceceni-ini ya borithi ya Kware gicagi-ini kia mukuru kwa Njenga guku Nairobi kuria mĩĩrĩ itanyihiire 8 ya airĩtu irahithũririo itetwo na makonia ni mathamitio niguo kuhotithia uthuthuria kihinyio utafanio. Munene wa borithi wa ihinda Douglas Kanja ni orekereirie riboti ino guku akiuria muingi wa bururi ugie na gukiririria riri uthuthuria urathie na mbere na aria mekunyitikana magikuruhanio na ikuũ ici ni megukorwo magitacukirio makinya maruru ma kiwatho. Riri mihango ya gwetha mĩĩrĩ makiria rathie na mbere Kware-ini ya mukuru kwa Njenga mwena wa Embakasi guku Nairobi kuria ginyanagia na riu mĩĩrĩ 8 ya airĩtu ihithuritio itinangĩtio na igaikio makonia-ini. Munene wa borithi wa ihinda Douglas Kanja ni athamĩtie maafitha othe a borithi aria mararutaga wĩra ceceni-ini ya Kware iria ri hakuhi na haria mĩĩrĩ iyo irahithuririo. Akiaria na andiki a mohoro Kanja ugite itua ria kumathamia rikinyanĩirio niguo gutigirira uthuthuria kihinyio ni watabanio hatari mihinga kana kuhithirira undu ona umwe. A fair and biased investigation. I have moved the officers from Kware police station. In these difficult times, we stand with the community and remain committed to uncovering the truth and bringing those responsible to justice. Let us remember that these are lives lost and they have families and loved ones. We therefore appeal to members of the public to avoid any speculation and instead give room to investigations. Niongereire kuga nginyanagia na riu mĩĩrĩ 8 igitwo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya cete guku Nairobi yeterire gwikwo uthuthuria na aria othe mekunyitikana na mahitia ma ikuũ ciao ni megutacukirio makinya maruru ma kiwatho. The Nairobi National Home, Funeral Home, that is formerly the city mortuary, is currently preserving the 8 bodies that were recovered. The scene is still active and the investigations are ongoing. Preliminary investigations reveal that all recovered bodies were female, which were severely dismembered in different states of decomposition and left in sacks.
Kanja ũrĩa kumagaritio nĩ munene wa borithi cia ũthuthuria Mohamed Amin na nini yake Eliud Langat na James Kamau gatagati-inĩ ka maabitha angĩ anene ya borithi rĩu nĩ ũrĩtie mũingĩ wa bũrũri ũgĩe na gũkirĩrĩria na thĩinĩ wa thikũ 21 ciũkĩte borithi nĩ megũkorwo marigicũrĩte kĩriga gĩa ikuũ ici. The entire National Police Service and I understand the deep concern and distress the tragedy brings to the families, residents of Kwale and fellow Kenyans. The police service and I would like to assure the public that we are committed to conducting transparent, thorough and swift investigations. Kanja nĩ ũrĩtie mũndũ o wothe ũngĩkorwo na riboti cingĩteithĩrĩria ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere aure riboti ceceni-inĩ o yothe ya borithi. Kũhithũkio kwa mĩĩrĩ ĩyo nĩ gũcũngĩrĩire gũkĩrĩrwo kwa rũhonge rwa borithi na thirikari ya Kenya Kwanza na njĩra nene. Rĩu mũtongoria wa bũrũri akĩhamũrithia rũhonge rwa DCI rwĩke mĩtũkĩ gwethana na arĩa matabanirie ngero ici. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ anĩrĩire we na ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro matigwĩkuruhania na mĩario na thirikari ta ũrĩa kũrendekithĩtio, akiuga thirikari ya President William Ruto ĩiyũire maroro ma wĩitangi wa thakame ya Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ. Kũringana na Odinga ũrĩa kwaragia thutha wa gũcera gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru kwa Njenga gũkũ Nairobi kũrĩa mĩĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩrutwo marima-inĩ ma Kwale ĩrĩ mĩtinangie na ĩgaikio makũnia, augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũragĩte makĩria ma Kenya 100 ica-inĩ ikuhĩ, makĩria arĩa maranyitaga mbaru mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ, arĩa aingĩ ao nĩ mbeũ njĩthĩ. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi na riboti ĩno. Ndũgamano ĩrĩa yambĩrĩirie mathaa ma mĩaraho ya ũmũthĩ mwena wa Mũkuru kwa Njenga, maabitha borithi making'ethanĩra na aikari arĩa makwĩharagĩria kũnyita ũgeni mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga, na kũrĩa arũrũngania macokirie ũng'ethanĩri na njĩra ya gũikia mahiga nyuguto kũrĩ maabitha aya. Mũthia arũrũngania matoria maabitha ũgitĩri na kumagaria Raila Odinga na atongoria angĩ nginyagia harĩa mĩĩrĩ ya Kenya matoĩkaine ĩkoretwo ĩkĩrutwo kuma mũthĩ wa iyo. Hao watu ambao wanaweza kufanya kitendo kama hiki ni wanyama. Odinga ũrĩa ũrarĩ mũhari-inĩ wa mbere kwendekithia mĩario na thirikari ahiũka gũcenjia mĩario yake na kugũkwo ciugo ciake, rĩu akiuga ndakũnyita mbaru mĩario o yothe. Tunasema no dialogue. No dialogue. No dialogue. No dialogue. No dialogue. No dialogue. Tunataka action. Hii ni serikali ambayo sasa imepotea akili. Hakuna akili. Kũringana na Odinga kũrĩ na wĩira mũiganu atĩ thirikari nĩ kuruhanĩtio na wĩitangi wa thakame ya Kenya makĩria arĩa manyitire mbaru mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z, ũguo gĩikara thĩ kwaranĩria nayo no ũndũ ũmwe na kwaranĩria na aitangi a thakame ya Kenya. Mwaka hii wameua sasa karibu zaidi ya 100. Watu kama hawa mikono yao imejaa damu. Mikono yao imejaa damu. Hatuwezi kuongea na hawa watu. Dialogue or no dialogue? Wangapi wamesema no dialogue? Nataka kufanya mazungumzo na watu wanaoua. Wangapi wanasema mazungumzo tawe? Kũringana na Odinga kũrĩ na wĩira mũiganu atĩ thirikari nĩ kuruhanĩtio na wĩitangi wa thakame ya Kenya makĩria arĩa manyitire mbaru mĩrũrũngano na ũguo gũikara thĩ kwaranĩria nayo no ũndũ ũmwe na kwaranĩria na aitangi ya thakame ya Kenya. Wale watu ambao wameua wa Kenya mpaka wawekwe ndani, washtakiwe na wanyongwe. Yule bwana nani ati bwana Kome ashtakiwe. Yule mwingine anaitwa Bungei ashikwe, ashtakiwe. Bungei must go, sio?
Odinga riu agekwira ati thirikari makiria kuhitukira honge cia ugitiri gukureroragire makiria ya Kenya 100. Hapa Nairobi tunataka huyo Adamson Bungei na yeye pia aondolewe, kwa sababu haiwezekani watu wanauawa kinyama, wanafungwa kama takataka, wanarusha ndani ya maji nyuma ya kituo cha police station, si ndio? Ruto must go! Ruto must go! Zakayo ashuke asishuke? Wangapi wanasema Zakayo ashuke ende? Riu miario ya Odinga ikioneka kugaruruka kuona ica ikuhi. Odinga akoretwo akioneka gukuhiriria President William Ruto. Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke. Ningĩ Odinga nwendekithĩtie kũbunjwo kwa bunge, rĩu akiuga atongoria arĩa marĩ kuo matikinyanĩire gũtetera kana kũrũgama na Kenya, amu nĩ atorie nĩ kwĩyenda na kũgucia na hao. Mimi nimekubali kwenda nyumbani, tuachie vijana kazi yao, mchukue hapa, muendelee hivyo. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi. Ni makosa sana. O kahinda-inĩ kau mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wake gũtigĩrĩra ndundu njerũ ya mamĩnĩsta arĩa ekwamũra marĩ na ũhoti wa kũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria ciĩranĩro iria erĩire a Kenya. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Ndogino, Ndaragwa, kaunti-inĩ ya Nyandarua, Ruto nĩ orĩtie mũingĩ wa bũrũri ũmũhoere nĩguo ahote kwamũra ndundu ĩkũmũhotithia kũnyitithania bũrũri na kũrehe mogarũrũku marĩa marabatarania. Mũnini wake Rigathĩ Gachagua ũrĩa uma gĩcigo igongona-inĩ o rĩu nĩ acakaĩte gũcoka kwa njohi ngananie gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, rĩu akĩũria mũtongoria wa bũrũri ndagĩtĩkĩre maabitha thirikari-inĩ yake macokie njohi njũragani gĩtaro-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa mũmbi wa Chege aratarĩria. Kĩbarũa kĩritũ gĩa kwamũra mamĩnĩsta erũ gĩkĩng'ethera mũtongoria wa bũrũri nĩeranĩire ndegũthaka karata hoka nĩ kwamũra arĩa mekwĩhũria mathenya maya. Arĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Ndaragwa, kaunti-inĩ ya Nyandarua, President Ruto augĩte nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria akoretwo akĩrĩra mũingĩ no nginya atigĩrĩre arĩa ekwamũra nĩ andũ mena ũmenyo wĩra-inĩ wao. Hii serikali iko hapa mbele, muniombe ndio nipange kabisa, nipate wafanyikazi watakao nisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi, kwa sababu tunataka kutransform taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea kuwa ni nchi ambayo inakopa madeni kiholela. President atigithirie wĩra mamĩnĩsta othe na mũnene wa watho o tiga tu mĩnĩsta mũnene ũrĩa nowe mĩnĩsta wa maũndũ ma nanja Musalia Mudavadi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya gũtetia mwathanĩre mũũru thirikari-inĩ. Rĩu President akionania mwĩhoko wa kĩambĩrĩria kĩerũ thirikari-inĩ. Mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana, lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais, utapata matatizo. Jua kwanza nyinyi wa mama, unajua saa ya kuzaa mtoto si rahisi. Iko maneno hapo. Ndio hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha. Ndio mnaona iko msukosuko kidogo. Lakini saa ile mtoto amepatikana, si mambo inakuwa sawa sawa. Na furaha inakuwa tele. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Huyu mtoto wa Kenya, transformation ya Kenya tutaizalisha na Kenya itakuja kufurahi. Bunge arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua nĩ mamenereirie ũrĩa kaunti ya Nyandarua ĩkoretwo ĩtiganĩirio kwa ihinda iraya, rĩu makĩhinyĩrĩria President amũre a minister arĩa mekũrongoreria ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ ndanot na ndakena mũno rĩrĩa ndona nĩ marealizĩte ũguo na maendeleo nĩ moiga nĩ magũka gũkũ gwitũ rĩu tondu nĩtũtigĩtwo na thutha mũno tukashap na mahũthĩra rĩtwa tukinyire kũrĩa kũngĩ. Ihinda-inĩ o rĩu mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ ahũthĩrire mweke ũyũ kũng'ethera ciĩgiĩ haro ya njohi thumu, akĩmenereria gũcokio kwa njohi ĩno mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ maabitha arĩa maratua matua hatarĩ kũmũmenyithia ona kana kũmenyithia mũtongoria wa bũrũri. 1 month ago a decision seems to have been made without my knowledge and your knowledge ya kwamba hii pombe irudi. Zile kampuni zilikuwa zinauza poison
zote zimepatiwa barua siendelee kutengeneza sumu kuletea watoto wetu. Kuringana na Gachagua, njohi ĩno ĩcokereirie kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu, na maabitha arĩa maracokeria endia njohi ĩno marũa nĩ maramwagira gĩtĩo rĩrĩa etia mĩcemanio nao. No na gũkĩrĩ ũguo, President Ruto nĩ arumĩte kĩni gũtigĩrĩra thirikari yake nĩ yahukia njohi ĩno kaimana. It is immoral. It is unacceptable that people can sit in government and decide to bring back poison to kill our children without the knowledge of the president, who cannot accept, and without my knowledge. Mimi juzi nimeita mkutano niuliza ni kwa nini barua inatoka kukubalia pombe ya kuua hii watoto. Hawa wenye kuandika mabarua hawezi kuja kwa hiyo mkutano, wananidharau. Nimefanya mabadiliko pale kwa polisi, nihakikishe ya kwamba hakuna ofisa mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu wahangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mwirori mwende riboti ya Mũmbi wa Chege nĩ ĩratũnengereria mweke wa gũthomora rĩa mbere ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Mwirori mwende na gĩtĩo kĩnene nĩndacokereria tuthie na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro tuko wa ũmũthĩ, na nĩ atĩ thukuru wa secondary wa anake wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine, na arutwo magathwo mainũke mĩciĩ kwao kũrũmĩrĩra gĩko kĩa hwaĩ wa ira kũrĩa arutwo a kĩrathi kĩa form 4 marekwĩrwo kũmundia mwaki nyũmba igĩrĩ cia gũkoma thukuru-inĩ ũcio. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhoria mwaki kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga John Kĩama, mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira nĩguo maramenyithirio kũrĩ na mwaki thukuru-inĩ ũcio na marateng'era kũũhoria, na gũtirĩ mũrutwo ũragurarire mũtino-inĩ ũcio. Indo ciao ciothe nĩ iraheire na irathira. Kũrekwĩrwo atĩ arutwo aya matirendaga gwĩka kĩgeranio kĩrĩa kĩbangĩtwo gwĩkwo mũthenya wa rũciũ, ta ũrĩa Francis Mwangi wa Wawĩra aratarĩria. Mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ mothe wa ira thukuru wa anake wa Kĩrũgũya, nyũmba igĩrĩ cia gũkomwo nĩ arutwo a kĩrathi gĩa form 4 nĩ iramundirio mwaki. Arutwo a kĩrathi gĩa form 4 magĩkwĩrwo gũtabania gĩko gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thukuru ũyũ kũhingwo ihinda-inĩ rĩtoĩkaine. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhoria mwaki kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga John Kĩama, mathaa-inĩ maya ma thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩguo maramenyithirio kũrĩ na mwaki thukuru-inĩ ũyũ, na thutha wa gwĩkinyia marakora mwaki ũyũ nĩ ũtambĩte na njĩra nene. We assure you that they utalala safe. That's why we have come here. Tutahakikisha kwamba wanakuja wamelala. Hakuna mtoto hata mmoja alikuwa kwa hii dormitory. So everything is safe
isipokuwa ni vitu zimeshomeka vitu kadhaa. Kiama ugite marekuira mwaki uyu urakirio kuhuthira beturo, akiuga kuringana na murutani munene thukuru-ini uyu arutwo kirathi gia form 4 ni marangathire kigeranio kiria magiriire guikarira muthe wa rucio. Hakuna hata mtoto mmoja ameugua kwa sababu watoto wote walikuwa wamepanda juu kufanya studies, na kunaonekana kuna watoto ambao walibaki huku chini wakachoma hii dormitory, na kunaonekana kwa sababu ya mkutano ya mtihani ile walikuwa wanatakikana wafanye on Monday, hiyo ndio wamefanya wachome. County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Alaso uria arekinyirie thukuru-ini uyu mathaine macio arari na ihinda irito kuhoreria aciari aria marari kihingo-ini. Gutire murutwo urahutirio ni mutino uyu kuona marari irathi-ini. Uchunguzi tumeanza na tutaendelea kuifanya mpaka tuone hiyo jerrycan walikuwa naye ni lazima tuipate, na tutatoka hapa tukiipata. Kwa hivyo uchunguzi unaendelea. To say where the fire came from, we are investigating. Officers on the team, give us time please tuchunguze tujue moto imetoka wapi na imeanzishwa na nini. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima muwe watulivu tafadhali, kwa heshima. Ndumiriri kuma kuri urugamiriri wa thukuru uyu riu ni uhingitwo na arutwo othe ni mathitwo mainuke mucii ihinda-ini ritoikaine. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Thengio muno Francis Mwangi wa Wawira. Tugicoka kaunti-ini ya Kiambu ni ati onjoria tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu ni mareganite na mubango wa thirikari ya kaunti iyo wa gutua tauni ya Thika Smart City, makiuga matiakuruhanirio mubango-ini ucio ugikinyanirio. Kuringana na onjoria ya moigite mari na wagagu wa kurutururwo kuria mahuragira biacara ciao angikorwo mubango ucio ni ugukinyanira. Riu makiuria governor Kimani Wamatangi gutabania mucemanio uria ugukuruhania onjoria othe mwena ucio mbere itua ria muthia rikinyanirio. Wambui wa Njuguna na ripoti ino. Kuringana na mwe ya onjoria tauni-ini ino ya Thika, thirikari ya kaunti ikoretwo igikinyaniria matua matiganite gutari gukuruhania muingi wa kaunti ino. Thirikari ya kaunti ino iri na mubango wa kugarura tauni ino na kumitua Smart City, undu uria utungitio uregani munene ni onjoria aria mendagiria mikira-ini ya barabara magitariria mari na wagagu wa kurutururwo kuria monjoragiria. Tukirora bichere soretwo kuria kwa county gutiri handu turona kiosk stage, koguo no twere tu involve nigetha twambe twenquire na njira ira yagireire. Smart City no igiuka kiosk cieha ici turerwo ni cigukorwo ho, ndigakorwo turerwo vabo no planning tutire ho. Onjoria ya aria ni makiria mangiri 3 moritie thirikari kumakuruhanagia riria matua matiganite marakinyanirio, guku makiruta mukana wa gutabania mirurungano ya kuregana na mubango ucio. Wa mbere twambe tuthomithio twirwo city niki na tweherio guku tugutwarwo ku, tondu twina ciana irathoma angi guku ni single mothers na single fathers mokite gwethera ciana ciao guku. Riu ingituika city uguo turaigua iroka gutherio, ithuĩ tukĩihũrĩria tũraihũrĩria twĩgĩko kĩrĩa kĩroka gũtherio. Nĩ gavana oke atũthererie wega tondũ mĩcemanio yothe ya neko ya maũndũ maya mothe tũtirĩ twa involve. Ona kũrĩ ũguo, MCA wa tauni ya Thika nĩ ũrĩtie mũingĩ gukorwo ũtarĩ na wagagu amu thirikari ndĩrĩ na matanya ma kũruturura onjoria tauni-inĩ ĩno. Na twakĩrĩkanĩra atĩ wiki ĩno yothe nĩ ya kuoya maoni megie city. Andu aitora riri kana a stage mena mendekithia mao maria maraiga. Kuringana na Wamatangi mubango uyu utanyitwo kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 10, kigina kiria gikuma kuri thirikari nene o undu umwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Aigithia sekta-ini ya wendia wa migunda na waki wa manyumba ni makenereire ikinya ria thirikari ria kweheria watho wa migunda
uria urendekithagia urogoti wa igoti ria tiri kuri migunda ya freehold iria kuhiriirie mataun. Watho ucio uria watwaritwo bunge-ini ya bururi ni mutongoria wa Reingi bunge Kimani wa Ichung'wa weheririo thutha wa gutungia uregani munene ya Kenya na anyiti itemi sekta-ini ino ukirikana wari wa kunyamaria muingi uria ukoretwo hatiririkite makiria na ningi wari na uhoti wa gutunya andu aria matekũhota kuriha magoti maya migunda iria matigeirwo ni maithe mao. Mwandiki witu kaunti-ini ya Kiambu Matthew Ndung'u niwe wina riboti ino. Watho ũcio wa mĩgũnda ũrĩa watwaritwo bunge-inĩ nĩ mũtongoria wa Reingi Kimani Ichung'wa waheaga thirikari hinya wa kũgathĩka magoti mĩgũnda-inĩ ya freehold, ikinya rĩrĩa rĩatũngirio ũregani nĩ Akenya na igithia sekta-inĩ ya mĩgũnda, makiuga watho ũcio nĩ wa kũnyamaria mũingĩ na nĩ mũgarũ na watho. Ichung'wa acũngĩrĩirio kwandĩkĩra spika wa bunge Moses Wetangula kweheria marũa-inĩ make akiuga icunjĩ imwe watho-inĩ ũcio nĩ mũgarũ na watho, na kamĩtĩ ya mĩtaratara bunge-inĩ yabatiĩ kwamba kwaranĩria na ministry ya mĩgũnda. Koguo nĩ gĩkeno gĩakwa mũno atĩ act ĩyo ũguo president witũ nĩ ahotire gũkuona akĩona ndĩagĩrĩire na ĩrahota gũkorwo ĩgĩikio nja, na nĩ ngwĩhoya mũno gwĩ thirikari mamenye mahinda maya nĩ maritũ mũno economically, andũ mena challenges mũno especially cia mĩonekere ya mbia. Kweherio kwa watho ũcio nĩ gũkenereirwo na njĩra nene nĩ igithia sekta-inĩ ya mĩgũnda na waki, arĩa maugĩte watho ũcio ũrarĩ wa kũnyua Wanjikũ thakame makĩria na njĩra ya kũmuongerera magoti, watho ũrĩa oho maugĩte nĩ ũngĩrahotomirie sekta yao na ĩrĩa yandĩkĩte makiri ma Akenya. Rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ mũgũnda ũrĩa wĩnaguo harĩa gĩcagi-inĩ kũrĩa Kiambu mostly tondũ nĩkuo kũrarĩ gũtuĩka affected na matũra mangĩ ta ma Murang'a, gũgũtuĩka atĩ nĩ ũkwambia gũkorwo ũkĩrĩha rates kana land levy every year nĩ hatĩka-inĩ mũno, tondũ kũngĩgakinya handũ rĩmwe nĩ gũthiĩ na mbere kũrĩha, thirikari no ĩkorwo na kamweke kau ga kuoya mũgũnda waku na magakorwo makĩ-auction. Matongoretio nĩ George Waciuri wa kambuni ya Optiven na mũrunawe wa Wilston Homes Egidio Kinyanjui, anyiti itemi maugĩte kweherio kwa watho ũcio nĩ gũgũteithia sekta ĩno gũkũra na ũguo kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ona makĩria. Watho wa kũrĩha magoti ma mĩgũnda nĩ ũngĩrahinyĩrĩirie andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, na nĩ ũkuona rĩrĩa ũrehutirio andũ marakenire mũno, tondũ ona ithuĩ andũ a real estate nĩ twaiguire gũkena watho ũcio wehutio, na tũkuga ndũgacoke rĩngĩ, ũtũme gũtoma ndũgacoke. Na nĩ industry support a thirikari na njĩra nene mũno, tondũ o mweri o mũthenya o ithaa gũtiaga mũgũnda ũra transfer. Koguo nĩ kuga nĩ tũrehagĩra thirikari revenue ĩ igũrũ mũno, nĩ gũkorwo nĩ chargeaga stamp duty, nĩ chargeaga levies na maũndũ mangĩ maingĩ nginya transfer ya title deed. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ngerenwa itiganĩte kuma kũrĩ kambuni ya Dependable, mahoete thirikari kũmathondekera rĩera rĩa wonjoria na njĩra ya gũtunga mawatho na mĩtaratara ya kũmaguna, o ũndũ ũmwe na kũhingũra matũra nĩguo kũhũthia mĩako. Ũguo nĩ tũroria mũnene wa bũrũri areke maũndũ mau andũ marauga marenda changes, amoe na positive attitude nĩguo ahote kũrehe the country to peace, tondũ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wĩna thayũ andũ nĩ mahotaga kũ-invest na andũ makahota gwĩka businesses wega. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Top Care Peter Mũturi agĩũkĩrĩra igithia sekta-inĩ no arĩa makoretwo magĩtunya Kenya na njĩra ya kũmenderia mĩgũnda ya maigĩrĩra, o akĩũria Kenya gwĩkaga ũthuthuria bara nginya mbere ya kũgũra nĩguo kũnyihia ũici na ũtunyani. Mbeca ciaku ũgerie kũigithia harĩ kambuni ĩrĩa ũramenya atĩ nĩ kũmenyerera mbeca ciaku, nĩ kambuni ũmĩthomete atĩa, kambuni ĩyo rĩ mendetie mĩgũnda kũnaku, nĩ kũmendetie mĩgũnda, nĩ kũmaheanĩte title deed, nĩ ũcerete kwao kuona ũrĩa mahana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Kũngĩ nakuo kaunti ya Kirinyaga nĩ imwe ya kaunti iria ikoragwo ikũrĩkanĩte mũno kumana na ũrĩmi wa kahũa, macani na mũcere, no rĩu namba nene ya arĩmi kaunti-inĩ ĩyo nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi wa marigũ na njĩra nene, kũrĩa mathondekete ikundi cia wendia wa marigũ mao nĩguo kwĩyonera baita nene. Itũra-inĩ rĩa Karinga, Frecia Wambui mũgũnda-inĩ wake wa ĩka 2.5 ahandĩte marigũ ma mĩthemba ĩtiganĩte, na nĩ aratũtarĩria umithio ũrĩa onete kuma kũrĩ marigũ maya, kũrĩa rĩu nĩ mathondekete gĩkundi na makambĩrĩria gũthĩa mũtu wa marigũ ũrĩa marendia na kuona baita ona nene makĩria. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kiari nĩ aranĩirie na Wambui na agatũharĩrĩria riboti ĩno.
ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi na gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa marigũ na njĩra nene, o ta ũrĩa makoretwo makĩrĩma kahũa, macani na mũcere, na makona umithio harĩ ũrĩmi ũyũ. Itũũra-inĩ rĩa Karinga kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũracemania na Frecia Wambui wa Kinyua, ũrĩa kuma mwaka-inĩ wa 1999 akoretwo akĩrĩma marigũ mũgũnda-inĩ wake, ĩndĩ hĩndĩ ĩyo atukanĩtie na mĩmera ĩngĩ, no mwaka-inĩ wa 2010 mũgũnda-inĩ wake wa ĩka 2 akĩeheria mĩmera ĩngĩ yothe na akĩhanda marigũ ma mĩthemba ĩtiganĩte. Mwaka wa 1999 nĩ ndambĩrĩirie kũrĩma marigũ, na mwaka wa 2010 tukithondeka gikundi kĩa marigũ, na kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩte nĩmĩte marigũ kinya ihinda rĩrĩ. Na kuona hĩndĩ ĩyo thoko ya marigũ ndĩarĩ njega, Wambui aratũtarĩria matwaraga marigũ mao thoko-inĩ ya Kagio, no thogora warĩ thĩ, kuona mũgũri agũraga irigũ na njĩra ya kũrĩona na maitho. Mũrĩmi oka akwĩra karigũ agetaga karigũ agakũgũrĩra ciringi ta 100, noguo kũmwenderia tondũ nake nĩagĩũkire mũciĩ na insist kũgũra 100. Arĩmi itũũra-inĩ rĩrĩ makĩnyitana na gũthondeka farming makamarehe mũciĩ-inĩ ũyũ, kũrĩa mamathimaga na kiro na gũcoka kwendia. Tũthimagĩrwo na kiro, tũtiendagia kiundutho, kwoguo kiro nĩtuonaga nĩ njega tondũ ndũngĩhenio kana we ũhenie mũgũri tondũ kiro ciaku nĩcio ikuga mbeca iria ũkũheo. No kumana na wĩrutanĩria wa gĩkundi gĩkĩ harĩ ũrĩmi wa marigũ, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkĩmanyita mbaru na njĩra ya kũmahe mathomo ma ũrĩa mangĩkorwo magĩthĩa marigũ mao na gũcoka kwendia marĩ mũtu, ũndũ ũrĩa makoretwo magĩka, na ũmũthĩ harĩ kiro ya mũtu wa ũcũrũ wa marigũ marendia ciringi 200. Ndagĩka ĩno tũragũrĩrwo na kiro ciringi 16, no irigũ rĩu rĩngĩũka rĩthĩo rĩ mũtu, kiro ĩmwe ya mũtu ĩgũkorwo ĩkĩrĩ njĩra 200, na to ũguo nĩ tũkũbota gũ-fortify akorwo nĩ mũtu wa ũcũrũ, tũketha product cingĩ ta mĩere na mbĩa na mĩgĩmbĩ, tũga-fortify mũtu ũcio tũkawendia rĩu wĩ value added, wĩ fortified na marigũ, kwoguo ũkarehe mbeca njega. Gĩkundi gĩkĩ kĩa memba 20 maugĩte matingĩringithania ũrĩmi wa marigũ na ũrĩmi ũngĩ kumana na umithio ũrĩa monete ũrĩmi-inĩ ũyũ, kuona honge ingĩ cia gĩthirikari ikoretwo ikĩmacerera na kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Nĩngĩte na ageni aingĩ mũno akuma ona mabũrũri mangĩ, na andũ metagwo Elgon Kenya nĩmokire makĩnjĩkĩrĩra drip irrigation, na rĩu nĩnĩmaga na maĩ, kwoguo nĩ ndeithĩtie. Na hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio wa 2014 hĩndĩ ĩyo ndaheirwo award, Elgon Kenya nĩyaheire indo cia mwaka mũgima cia kũrĩma, fertilizers, madawa, foliars. Mwaka-inĩ wa 2014 Wambui agĩtugwo na ngerenwa ya mũrĩmi namba 1 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atĩre ũrĩmi ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ ya Karinga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ndaciarirwo na wathe ndĩ mũnini, kũrĩ andũ manyararĩte mũno, andũ mena mawathe, na kũrĩ andũ angĩ nao metha nyingĩ mũno. Wambe wĩtĩkĩre atĩ niĩ ndĩ na wathe na nĩ wathe ũtagacĩra, niĩ atĩ nĩ ngamera. I am a living testimony. Njĩtagwo Martin wa Janet, thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩ tondũ kĩ ndĩkũrehagĩra ndungata ya Ngai. No ũkorwo ũrarĩo nĩ ũndũire na wĩ mũhonoku
na nĩ wendete Ngai. Gĩthima kĩa muoyo nĩ kũhe mũndũ mwĩhoko. Sema nĩ ndionekire ngĩhota kũmenya tondũ ndwari ĩno nĩ ndwari ya kĩni. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Mwirori mwende nĩ ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite thiini wa mutamburuko wa mohoro na nĩ atĩ arĩmi a kahũa kuma gĩthĩi-inĩ kĩa Mũtira thothaitĩ-inĩ ya Mũtira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ morĩtie ũthuthuria ũtabanio wa kũrĩa mbeca ciao ikoretwo igĩthiĩ ona thengia wa kwendia kahũa kao magĩkwĩra ũrũgamĩrĩri ũrarĩ hau kabere ũrarĩ na ungumania mũnene wa mbeca ciao. Rĩu atongoria erũ arĩa marathurirwo kũrũgamĩrĩra thothaitĩ ĩno moigĩte ũthuthuria wa mathabu ma thothaitĩ ĩyo nĩ ũgũtabanio nĩguo gũkũrana ũrĩa mbeca cia arĩmi ikoretwo ikĩhũthĩrwo kuona kahũa gakoretwo gakĩendio wega ĩndĩ arĩmi makoretwo makĩrĩhwo mbeca cia igoto. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Thutha wa arĩmi a kahũa a thothaitĩ ya Mũtira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũcagũra atongoria erũ, rĩu marenda ũthuthurio tabanio wa ũrĩa mbeca ciao ikoretwo ikĩhũthĩka. Arĩmi aya maugĩte mĩaka 3 mĩhĩtũku maũndũ nĩ macenjirie thothaitĩ-inĩ ĩno gũkĩaga waragania harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũrĩmi na mũrĩmi akamũkĩra marĩhi ma thĩ. Nĩ ũndũ kumagia rĩu nĩ turona ũrĩmi witũ nĩ tũgwĩkĩra mbeca mũbuko nĩ ũndũ mavinda bana tũrarĩ magakabwa twĩbinyanĩririe piũ tũrĩa cokaga tũkerwo atĩ rĩti nĩ yathũka na tũkerwo nĩ mabubu na mabubu acio twenda kũmenya twamera matũcokeri magatwĩra gũtĩ kĩndũ ta kĩu. Andũ arĩa maratũtunyĩte mbeca mangĩcokia mbeca komiti ĩrĩa ĩrathurirwo no tũmĩũrie yarora ĩngĩona tũbeca tũ no tũigane rĩ ĩrutĩre mũrĩmi karĩti kanini na nĩketha kene. Arĩmi aya rĩu mahinyĩrĩirie arũgamĩrĩri erũ arĩa marathurirwo gũtongoria harĩ ũthuthuria wa kũrĩa mbeca cia mũrĩmi ikoretwo ikĩũrĩra kuona kahũa kao gakoretwo gakĩendio na thogora mwega. Tũrore audit nĩgetha tũhote kũmahe riboti yao. No twĩna special general meeting tondũ right now tũtirĩ na budget. No mũthenya wa special general meeting tũkamahe audit ĩgũtĩki thikũ cigana. Tondũ no tuge gũtĩki mũthenya ũmwe tumahenie na ithuĩ tũtirĩ kũhenania tũho kũrũgamĩrĩra kĩhoto. Joseph Maina wa Aramu niwe mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa thothaitĩ ĩno akiuga ũndũ wa mbere nĩ kũhingũra mabuku ma mathabu ma thothaitĩ ĩno meka ũthuthuria na ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana na indo cia mũrĩmi atacokerio makinya ma kĩwatho. Kĩrĩa kĩrarakaririe mũno arĩmi nĩ kwaga kũheo mbeca ciao kũringana na ũrĩa kahũa kao kendi. Kĩrĩa kĩaũrire duty inquiry icio kina cioneke rora mbeca icio nĩ iria kuoneka nĩ tũkũhe arĩmi. Maina ongereire atĩ mĩaka 3 yũkĩte arĩmi nĩ mekuona ũgarũrũku mũnene harĩ kahũa kao maheo mũgambo na mbeca ciao ciongerereke na makũrwo ũkombo-inĩ ũrĩa mararĩ wa kahũa. Nĩ tũkũmenya mbeca cia thitoo ciathire kũ. Ũndũ wa gatatũ mĩgũnda itũ ĩmanĩnjagwo atĩa manyũmba maitũ mburoti citũ
na maundu acio ange mothe no kinya tumarore. Undu wa kana tunarutia wira tutamenyaga ribotera Ngui wa Muiruri. Muthenya yoneka tugicenjia cia nocio na nao matura-ini ukoragwo nao matura-ini kuma gituge mwena kumana andu ni urire na mundu ona miaka yothe kuma guciarwo ndari akorwo na gitanda. Murugamiriri wa Ahadi Kenya Trust Stanley Kamau ni ahoete atongoria kwambiriria tabarira igiteithiriria muingi gwikura ukia-ini kuona uheani wa basari waki mabarabara na mathukuru irutikaga na mbeca cia CDF iria irengagwo muingi igoti, na kwa uguo ateti matibatie gwitinguragia na mawira ta macio no mabatie gwitira tabarira iria mambiriirie o ene nja ya uguo. Twina ateti ingi muno marathi makiraga ginya atumia na athuri ni makwenda magie na ciana guku Central Kenya, no njurie kiuria kimwe, ungienda atia mundu agie na ciana njikorwo rako matiri-ini na riu nengukwira ati riu tieno nyine njui miaka ingi iguka ni ukuona ciana icio ciaretwo guku tondu onaguo dignity ya mundu yukaga na haria arakoma. Akiaria hindi ya gutuga mwaria marituhirwo ni uturo na itanda na indo ingi, Kamau ni ahoete mutongoria wa bururi athuri andu aria moi mabataro ma muingi agicagura ndundu ya a minister eru. President age consider uhoro wa cabinet a consider andu aria mari na Wanjiku, andu aria moi niki Wanjiku arenda. Wira ni ukurutika nie ndauga atiri nie wira ni ukurutika gitanda nikiega kuringana ni uria ndakiho indo ni Kamau wa ndutu. Wakiigua Kamau wa ngunyira niguo ngururirie na guthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi magoro. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Thengio muno mwiroreri mwende, na hau nio tukwamba guthumurira tuingire iharo-ini no ni thutha wa ndagika cia gutaririra. Nyitanagira kora motia daga leadership aki tumia tiga guthaka ni urenda kurugamia mucii waku kwiyaria undu maya no igu na kiria we nakio good we moja kwa moja magai kwa nini hapa mtazamaji ni kwa restaurant sio kwa nyanya kamuita kamama mama pigwa shock
God of Thunder. Na Hanzo Hasashi is the crowd. Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Mimi woga. Mavirenya kibisa. Kwanza kanasikia firiri ndani ya monyonyi. Hindi aramida inya cia utuko gwati gwatire tigiti wa league ya wakivasi itoku amina nzia eketi to put in everything for us to win this match, and that's what the boys have done, and I'm tulipokuja tunakosa kufunga. ya fururini wata chukua dakika 30 gozi wa mathako mag tiro
at the Ministry of such feel by that. And the president faino ya kwa tamata ya ni asem korwe kimemere kiemwe muno yakwe mwanyani rokoro shagurite